mehaririria mahoya ma kibururi makuugira uhoro president wa tene Daniel Toroitich arap Moi kiharo-ini kia Nyayo ni manjite kunyita thinga. President Uhuru Kenyatta ni kinyite kiharo-ini giki ugutigirira mibango yothe ni irathie tore gutanyito. Utheri uria urathie na mbere kiharo-ini kia Nyayo no kionereria giati maundu mothe ni mabangito magweterera makiria ma president 10 o ndumwe na muingi uria wirigirirwo gwikinyia kiharo-ini giki muthenya wa Jumaine. Mihang'o ya kutheria kiharo kuiyuria mathigano baki wa rangi no umwe wa maundu maria makoretwo makithii na mbere kwa ibinda ria thiku 3 atongoria makiuga ni muthenya uria wirigirirwo kunyitithania Kenya o tore president wa tene Daniel Moi araturite abunjitie na ni twagire kuonia ageni aria maguka ati tutire andu matoe uria makorwo magika. Muikariri giti wa kamiti iria iratongoria mibango ya mathiko Joseph Kinyua ugite president 10 mugite ni magekinyia tariki 11 hindi ya mahoya macio ma kibururi. Ni turakorwo tugitanya ni tugakorwo na andu aingi na ona ni turona twahota gukorwo na andu ta 10 heads of state aria marugamiriri thirikari cia mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa Africa guka kunyitanĩra na ithuĩ. Muingi na ageni aria magekinya mahoya-ini maya ni moritio gukinya tene niguo kwithemana na mibingica mithiire-ini. Ngiribotera Uhuru TV kuma kiharo-ini kia Nyayo kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi wadia wa Muriithi.